Wendo. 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 Wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga mwakĩrĩria, nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irũri. Nĩ irũri nawe nĩwe mwakĩrĩria wendo witũ nawe maĩthia. Nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga. Nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga. Ĩ wendo, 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 wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo, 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 wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Samboro, kũhana njereri. Mwangi, mwandekeza. Ah. Wako wako wa Mombatha. Okadari. No radio space. Maina wa Afro Studio. Geithia Karis. Ah. Kazi safi baba. Waithaka wa Jane. Wanja Osali. Ndiũĩ nĩ hawa nginyire maindia, tondũ ona ndĩkoraga ngĩremwo kũrĩa. Ngĩgwĩciria ĩ, ũtukũ na mũthenya maĩ ndariĩ, ndiũĩ ingĩkatĩra. Wendo waku nguona twarĩ na kĩriga. Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo. Wendo. Wendo, wendo. Wendo. Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo. Wendo. Wendo, wendo. Wendo. Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Liz Wallis Clement Beauty. Orion Bihi Towers. Ah. Gwĩciragia ngaigua mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ. Ngaumia kĩgĩmbĩ kĩa wendo citi wakwa. Ingĩkuona ĩ, kĩrĩa kwerũgamaga ngaga hinya nĩ gũkwenda maĩndia. Wendo waku nguona tũrĩ na kĩriga. Wendo waku nguona tũrĩ na kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Maina Chumros. Orio Gacoco Kĩgumo. Ah. Maitũ anjũragia kaĩ ndagũrũkire, thunguru ciakauga wanja wĩna kasoro. Ndĩmeraga ĩ, kĩrĩa kĩrĩ ngoro yakwa nĩ kĩriganie, ndiũĩ ingĩkatia. Na ti mũrimũ atĩ kwenda ndagĩtarĩ, na ti mũrimũ atĩ kwetha ndagĩtarĩ. Ĩ wendo. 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 Wendo waku nguona ta wĩna kĩriga. Ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Mofa mwama avocado. No ũraigua nderi. Ah. Haha nĩ harĩa ĩragwo ti athingo. Wĩrorere wĩonere wendo wĩ cama. Ũyũ witũ ĩ ona ũngĩona ta ĩtĩtie njĩra menye ũyũ wendo nĩ kĩriga ũhutĩtie harĩa harĩ cama mũno ũhutĩtie harĩa harĩ cama mũno ĩ wendo Wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga ĩ wendo. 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 Wendo ũyũ waku nguona ta wĩna kĩriga. Thank you so much, Waja Asale na waithaka wa Jeni, rwimbo rwega wendo nĩ kĩrĩga. Rĩu tũgacĩrĩmbĩre kũrĩa gwĩtagwo Ruaka kecho. Tomorrow. Chepa kecho ni uongo, lakini sisi waongo. Sisi tukisema ni kesho ni kesho. Kesho twaja Rwaka. Ruaka. Tuka kũrugũria rũhonge rũrũ rwa bengi ya NCBA. NCBA. Tomorrow. Toto, toto. Anasema go for it, go for it. Go for it. Gwakameme jitagwo Baby T Na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. himself. Aya, na naigua Baby T na Kingpin nĩ iratwarana. Ĩ nĩ iraraim no tũrute rwĩmbo King Baby T na Kingpin wanasema kesho watakuwa Rwaka. Wimbo itathigithwa na Waithaka wa Jeni. Aya. Thank you so much waratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, asante sana. Wapani akũgeithia. Ndagĩthĩka mũno wapa. Ndĩrerwo tukutuku cia gĩtengera nĩ cia goma. Kai, na nĩguo gwĩ tukutuku nyingĩ. Woi, ĩ harĩa twarũgamĩte rĩ, nĩ nĩho ciarĩ hau. Jai, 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 jai. Tukutuku gĩtengera nĩ cia goma. Ciagoma nĩkĩ rĩu? Koguo kwĩna traffic ĩtarĩ yoneka mwena ũcio. Ehe. Ĩyo atĩ nĩ ũndũ wa accident kũingĩha, ndeciria hihi nĩ kũikio nĩ ngari. Ĩ gũtindĩkwo. Gũtindĩkwo, kũringwo nĩ ngari. No rĩu rĩ, nĩ atwarithia ngari na tukutuku maiguane, tondũ rĩu ona makĩgoma rĩ, no magũcoka macoke bara na matinaiguana. Ĩ yambie gũtuĩka mbara. Ĩ rĩu gĩtengera korwo no maikare matereba kana arĩa marakĩtuĩka nĩ maranyanya, ndũĩ na kũrĩ andũ makĩnyanyaga ati wetoyo tukutuku yako hapa, ũkamwĩka ũguo na kĩrori kĩa turera. Kĩa maguta. O kũhutia ũguo gĩa turera ĩkombũka. Ĩ nĩ ka magũrũ matatũ. Oh yes. Nĩ raithi mũno kang'aũke. Ah, mũndũ nĩ ragire tukutuku, andũ nĩ matige kĩnyanyano barabara, nao atwarithia tukutuku nao matige kuga atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ nakarandica nĩ ũndũ wa ngari nĩ ngatwarithia, nao kamũingĩra ũru. Ĩ wakora no womĩra. No mũirano wa barabara. Ũthire. Mũirano wa barabara ũthire, mahiane ta andũ a nduthi. Andũ a nduthi mairanire na andũ a ngari, rĩu makĩiguana. Makĩenda rĩu makĩendana. Rĩu magĩtuĩka ma friends. Ona ta kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ hinya mũno wone nduthi ĩra wrong side. Oh yes. Ĩ. They are very disciplined people. Nao matereba ma ngari nginya matatũ rĩ, nĩ amenyagĩrĩra biũ mũndũ wa nduthi. Yes. No hatikĩagaga matereba amwe ngari arona we nĩ ũrakinyĩra nduthi ĩkĩre nake akaingĩra mwena ũyũ, agoka ahĩtũkĩte na mũndũ wa nduthi ta mũndũ mwaganu mũno ũrarutĩte wĩra ta ũcio harĩa Kiambu Road. Kanyagia bana, watu wapeane heshima kwa barabara. Ndio. Koguo we angĩkorwo nĩ ũrenda kũhũthĩra barabara ya kũrĩa gĩtengera ta John Cena araiga kũu gũtirakinyĩka. Wacira wa Salvid nĩ akũgeithia. Nĩ ndagĩthĩka mũno Wacira wa Salvid. Ehe. Nĩ tũgoka. Oh yes. Ĩ. No tũgoka, Wacira. Mũthenya nĩ ke ngwĩre ithuĩ tũthondekaga. Hĩndĩ nĩ goka. Aha, Na ti rũu. ti kwĩrira. Rũu ti rwa hau. Rũu ti rwa hau. Ti rwa kũu. Aca, rwĩmbo rũrĩa ũngĩaina rĩ, nĩ atĩ ti rwĩmbo, nĩ verse. Riugaga ithuĩ nithuĩ tũbangaga, no Ngai nĩwe Nĩ ũkinyanagĩria. Egũtũkinyanĩria. Wacira no tũrĩũka. Ngai nĩ egũtũkinyanĩria. Na tũrĩe. O ũguo atũkinyanĩria ũhoro wa rũciũ rwaka. Ĩĩ. Macere ya irimũ ndagĩkũgeithia. Nĩ ndagĩthĩka mũno Maca wa Wairimũ. Na ageithie mũndũ wĩtagwo Wagathigara. Wagathigara is a businessman. Ah. Is a blue. Wagathigara is his name? Yes. From His home? name, yes, his Oh, name. not because he Kũrĩa Ikino. Eh. Is a businessman, licensed businessman. Is a blue. KRA Really not sure. He's someone for Tomitogis. Ehe. Bluing, bluing. Oh, bluing. Yes, behind the house. Eh. Honey. Oh, put ah. honey, put mana, put water, sugar, gogoyo. Then wait. Boil, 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 boil. So I don't know, KRA sure. I'm not sure. You mother hen, that is molasses. That's why he's a bluer. Oh. What do you think he's bluing, Oshoro Amokio? Yeah, I thought it is Oshoro. No. Molasses. He exports in the UK. Ah. Yes. Ũgaku morathi nĩ ũgakuo nĩ ndege. Ũkabotũrwo. Supermarket cia UK, it's there in the shelves in the UK. Ũguo ũgetwo atĩa kũu? Wagathigara. Blue, blue, blue. Popo, popo, popo. Mũthũngũ endaga ũrĩtwa crazy. Wagathigara. Pu, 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 pu. Mwĩvaliti. Boiling. Eh, Flavored whiskey. Wagathigara with mana. Cheers. Kana manad whiskey. Nyina agathigara makahũrwo nĩo ma brand ambassador. Nĩo me- Cheers. nĩo mekĩrĩtwo mbica-inĩ cuba-inĩ. Cheers. Not sold at 119. Drink at your own risk. All the way from Kenya. Kiambu. Wagathigara mĩtambo-inĩ akoragwo e mũthuri machachari mũno. Nĩageithĩke mũno. Na nĩ njũĩ wĩna message cia live on Facebook. Yes, ona ndĩ gũkũ live on Facebook. Ngona Samuel Kĩgamba mwene ngarariga. Na ngarariga magaikũrũka Limuru Friday. Ĩĩ, tũcemanie nao kũrĩa Limuru na mũkinye tene. Yes. Ĩĩ. MC Rukwaro wa Kĩgoco. Yes. Matthew Kings kũrĩa Naivasha. Alice Shi wa Ihenya. Mũndũ ũgwĩtwo Panuel Wainaina Karatina University. DJ Pelos mĩtambo-inĩ gĩkonyo wa thoko ya Kayore. MC Gĩtoero nĩ akũgeithia. Nĩ ndagĩthĩka mũno Gĩtoero. Nĩ ndacoka ndona mũndũ wĩtagwo Kĩgondu wa Omans and Events Kitchen. Chris Paul Masazu. Ũyũ arauga stage ndarauga nĩ ĩrĩkũ. Engineer Tash. Mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Mũgũnda. Haki Gathirwa. John Tesuzi Boy. Na araiga rĩrĩa atũraga Afghanistan nĩ erutire kũruga croissants, koguo ndũrĩ na problem nĩ egũkũrugĩra croissants na mũtu wa raha. Nĩ oke. Aha. Ĩĩ, ndona mũndũ ũgwĩtwo thimũ yakwa nĩ nguo haha. Ann wa Gakere. Na Anika Ndeia. Anika Ndeia. No nginya weterere rĩkinye haha nĩguo thome. Ndũkĩheo ũrĩa Queen Babe. Queen Babe ndũrona ũrĩa ena thimũ thomu. Queen Babe yaku ĩno rĩ. Rehe Queen Babe. Nĩ ĩragwĩte. Ũyũ nĩ ũyũ nĩwe hen. Tiga rĩu matha hen. Ĩno rĩu nĩ chick. Nĩ thimũ ya mwana. Gũthakara. Arabu nĩ ndore. Jose Macharia. Yehe. Kezi Gĩcure. Gĩtaũ gitũ Wairimu e kũndũ gwĩtagwo New York. Nĩ ageithĩke mũno e kũu New York. Na ũgeithie Ken Kabai. Anake arĩ New York. E New York. Na ngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Kĩgoco e kũu New York Boston. Tamba ũigue. Itikuhanĩrĩirie. Tamba ũigue atĩ Gĩtaũ gitũ Wairimu. Okĩraga thaa 9 cia rũcinĩ gũtũthikĩrĩria. Wow. Oh, much love, baba. We love you, bro. I'm gonna go and press love emoji or with my page. On your on the on the chat on the comments. On the comments. Yeah. Gĩtaũ gitũ Wairimu. Thank you so so much. We love you. Kai ta maka andũ akome magokĩra gũtũthikĩrĩria. Ngai wa mũthikĩrĩria. Akambania na mahunjio. Ngai ndakanarekereria andũ aya. Woi. Akambania na mahunjio gatwarana na ithuĩ. Ti mahunjio. Thaa 9 nĩkĩo gũkoragwo. Thaa 9 nĩ kwao. Thaa 9 nĩ kwao. Nĩ canjamũka. Ngai. O ndarĩ Kenya. Ũcio ona ti ũrimũ. Ndĩrakwĩra New York. Kaĩ nĩkĩ ũnyuire? Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ. Okĩrire e New York rĩu gũthikĩrĩ thaa ici nĩ mathaa macio. Reke tũrore New York nĩ thaa cigana. Tarorania mathaa mau. We have the world clock. As you check, As two more I go checking, I see Muthee Gatĩiũ Rũgũndi. Ĩni New York nĩ thaa 9 na ndagĩka 33. Thaa 9 rũciũ. 8 hours behind. Cio rũcinĩ. Hey. Yes. Okĩra. Rĩu mahũnjia marokera kũ. Okĩra thaa 9 tũthikĩrĩrie. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. We are humbled. All the glory to you, Jehovah. Oh my God. Yes, yes. We love you. Acio diaspora, we love you so much. Kwĩ me gũkũ na nĩ thaa 5 na ndagĩka 33 na matirenda gũtũthikĩrĩria. Ona matirĩ maokĩra amwe. Ona matirĩ nĩ kũrĩ wakĩru. Nonake Ngai akamenya niĩ ngũtũma ũmwe wĩtagwo wĩtagwo Wairimu Gits e rũraya. New York. Arokĩra 3:30. Rĩu imagine ma Ngai me mathaa 8. Imagine. Na he wĩ haha kara. Arenda gũtũthikĩrĩria. Na gũtirĩ ũndũ twamwĩkire. No gũtũmera o ũguo. Ona ndaramĩakia. Ndaiguaga tonya ndarenda. Kwanza aiguaga thaia ndarenda gũkaigua. Na mathaa make ti mahĩngĩcanu. Maratũrana maitũ. Na gũtirĩ ũndũ tũramwĩkire. Gũtirĩ handũ tũmũhĩtĩirie. Kwanza aiguaga themba. Akahoria. Nĩ gatũ kau. Noma Ngai no tũiguagĩre tha no nake Ngai wa tha Ĩĩ. agokĩria gĩtaũ 9:30 agatũthikĩrĩria. Eh, New York. Ndũkanage nama nama ciugo icio ciume tũnua-inĩ twitũ nginya matũ-inĩ ma Ngai, from our mouth to Amen. God's ears. Yes. Ngai atũrĩa mũrathimĩte na we Hallelujah. wĩ haha ngurũmura ndũrenda gũtũthikĩrĩria ũgatũmena o ũguo nĩ tũkwendete. Gĩthithi, ona tũtirĩ twacemania. Ũgũtũmena, tũtirĩ twakũhĩtĩria. Iga nĩ marandĩrĩra ona ndoĩ aigua nĩ Atĩ mathagĩrĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩwe wĩkĩrĩte volume. Kwanza igua caimbo. Ana matinda Kameme mathekete. ndarenda, ti YouTube ndarenda, Ti Facebook. ti Yokohama Eh. ndarenda, ti kwa Nyokabi ndarenda, Ndarenda. ti kwa wa matũ manene kwanza guakahoria mũndũ ũcio ona nĩ mũndũ mũgonjwa nĩaikare. Ũcio nĩ mũndũ ũtangĩkenio nĩ ũndũ. Ekwenda mahoya. Aigua ngũnjiri akoria kayakomaa matu-inĩ. Ahonokithia atĩa hau? Akahoria. Ahonokithia atĩa hau? Aigua kamaga akauga ndarĩa ngano. Ngima ngima no ĩyo. Ah, kwanza starch, Eh. ndenda starch. Ũcio nĩ mũndũ ũrabatara mahoya. Yaani gũtirĩ ũndũ ũramũkenia. Wĩ mũndũ ũhiana ũguo Ĩĩ. na ndarĩ haraihu ha Kijabe Street. Nona haha kwĩ mũndũ eh? Ndũrĩ ũndũ ũramũkenia na ndarĩ mũndũ ũramũkenia. Ah, kwanza araigua ngoni. Nyarwara. Ambagia kũigua pregnancy. Atĩ Ndendaga. atĩ atĩ njorua gani. No nowe nowe ũrĩ waikara kware. Aigua kataka arurumaga ũru ndarĩ mwĩki wega Ĩ. na twa gũkũ TV ndarenda. Akahoria. Aigua ngathĩti ndendaga. Ararakario nginya nĩ Bruce Lee na nĩ akuire. Aigua DJ ũyũ aragia nyamũ cia China etagwo Ĩ. DJ Afro. Ũyũ DJ Hindi the Junior. Akahoria. Ndenda kũmuona. Aigua rwĩmbo ta rũrũ rwa kĩriga akoiga nĩ wana. Matingĩainirie ũndũ ũngĩ. Ndangĩraigire wendo nĩ Ĩ, ũrimũ. ĩ, Agathikĩrĩria wa matũ. ĩ, Rwĩmbo tũmatũrona kũrĩa Paraguay. ĩ. Ndenda kũmũigua. Akoiga agaiga Kijabe Street. Na acoka gũkũ agatũmena. Na ũrauga arĩ o Kijabe Street ĩno. Gũtikĩagaga ũguo. Reke ngwĩre nĩ kwĩra andũ a mũthemba ũcio. Gũtikĩaremire Musa. Na nĩ wega kwĩruta kũ appreciate maũndũ ma arĩa andũ arĩa angĩ nĩgetha maku ma appreciate. Daniel Waithirũ araiga ndũrĩ na maũndũ ma kũ appreciate ũcio. Ndarĩ. Ndarĩ. Wĩra wake nĩ gũthũkia. Wahanda akamunya. Daniel Waithirũ araiga bora uhai. Eh? Kĩario akĩbunja araiga ti matũ nĩ mũtwe. Nĩguo mũnene. Ĩrĩ maina gũtirĩ mũndũ twagweta mũtiganji gũtũhũrithania gũkũ. Ĩ, we. Eh, ithuĩ tũiga matũ. Kĩnjabi ona ihũrĩte ahĩndĩ. Aca maraiga nyamatũ rĩ. Ĩ. Nyamatũ nĩ maramũmenya. Oi. Nĩ ndauga Paraguay. Eh, we love them. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta memerekia tondũ nĩ twendanĩte mũno. Mũno, It doesn't mũno. matter ũmemerekagia kũ. We are one. We are not tũtikoragwo twĩ thũ. No No, harĩa. nĩ kũrĩ igĩrĩ. Hmm. Herode. Na Pontius Pilato. Herode na mũka. Thũ ũmemerekia-inĩ. Ĩ, Herode. Herode na mũka. Ĩ. Ka. Ka. Matiguanaga. Na marĩ o hamwe. Eh, mamenete aya angĩ. Rĩu Herode nĩ mũtongu amũgũragĩra mbĩrũ ng'ima ya mũtu. Ah. Aku. Twarana na niĩ. Herode na mũka. Joy Millers Limited. Ĩ. Mageca nĩ makinyire. I can see all online followers love violence. I have done a lot of uthuthuria and I've seen. He, atĩ ah, kwisha. Ken wa DC. Dr. Ken kuma UK rĩ, UK. Arauga atĩrĩrĩ, help me wish My sister Pati Kamau wa KRA, ta mori nĩkĩ makũmũrĩhĩria mĩrigo mũgĩũka. Happy birthday, happy birthday, Sister Pati Kamau from KRA, and say hi to your chairman, Engineer Mwaura, chairman KRA. Well. Tũcoke ngima-inĩ. Ĩ, twambe tũrĩe ngima. Twambe tũrĩkie na mĩkorogo ya naihenya. Ĩ, Joy naihenya. Millers Limited mena mũtu wa ngano ũĩkaine ta Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene na nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ngano. Raha Premium Home Baking Wheat Flour ũtũmagĩra tũmaguta tũnini mũno, by the way, ũkĩruga tũcabaci twaku, tũmandathi, mahamri, ngumu, ũrutaga cabaci soft soft. Cabaci ireyũnũra. Nĩ ta mũthĩ no nginya ngerere gwa kĩrumba witũ, tondũ nĩ ngunyĩirwo gwĩ tũcabaci tũrakandwo kũu nĩ Eunice Gatei. Kĩrumba. No ngũtware. Ndwĩkwene ningĩ gũtithiagwo gwiki. Tũkũhĩtũkĩra ũguo niĩ. Hota kũrehe ũhoro ũtarĩ mwega. Ĩ, by the way. Reke thi ngagũkuĩra. Rĩu ngũthiĩ njuge atĩrĩrĩ, baba ndaranyita kĩrumba na thimũ. Ĩ. Rĩu nĩkĩo wathiĩ. Nĩgetha mahũre na yakwa. Niĩ ngue tũcabaci nyinũke natuo gĩthoro. Ũrĩe. Bora ni, Ũndigĩrie. mi bora ni ive nikule. Wenye watacho akisema shauri ya Shauri yao, ona ningĩaga kũrĩa. Raha Premium ũkoragwo wĩ fortified multi-purpose baking flour. Rĩu ta thambutha, mĩgate, keki, ngano ĩyo, kĩndũ gĩothe kĩrabatara ngano, tũkahũthĩra Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Na mũthenya wa Friday tũkaroka rĩa tene nĩgetha twambe rĩu tũkande ngando, Ĩĩ. cabaci, Mandathi. Mandathi, Mahamri. Mahamuri, tũngumu. Hau kũ hakuhĩ na thoko ya Limuru nĩho tũgakorwo tũkĩrugĩra, na tũkarugĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo Maina wa Roast House. Nĩwe ũgakorwo e chef. Nĩ tondũ nĩ wa Limuru. Ĩĩ. Nĩ wa kũrĩa kĩa waroga. Okorwo nĩ kĩa waroga. Na rĩu ũcio ena experience ya kũruga mĩkawa yake haha taũni, haha haha turaga irũgamaga. Ĩĩ. Koja. Ndĩ mũrĩi mũno hau kwaca. Roast House kana Braceport. Name it. Rĩu twakarugĩrwo irio wega. Hi, kaĩ nĩ hagoka wega. Coke ĩ. tũrĩanĩre rĩu na aikari a Limuru. Tũcanjamũke. Tũkwĩre maingĩ megiĩ mũtu ũyũ wa Raha na wa ngima wa Kavagara. Nĩ tũgakua ũngĩ wĩtagwo mwĩvoko, nĩ tũgakua irio cia ng'ombe Gathara wa Prisha Makiambu, ũkahe irio cia ng'ombe nĩgetha nengere andũ aya akwa, tondũ nĩ marĩmaga iria mũno. Ĩĩ, nĩ onao mainũke makenete mena iheo. Tũrakwĩra nĩ Christmas kuja mapema ndani ya Limuru. Tumagarĩtio nĩ Kavagara. This Friday. Karango wa mũraya, aha. Aha. Ĩ, aingĩra gakoya microphone, aha, no andũ mauga aha. Gũtirĩ aha nĩguo ndĩrerirwo nĩ wa ndĩritũ. Acoka akarũgama wega, nĩ angĩrora ndangĩrũgama straight atataganĩtie magũrũ, agũkĩgwa. Ngai wa matu-inĩ, ũkamonagĩra Google Apple Store. Aposto kana aposto. Tũgacoka tũinĩrwo mũigithi nĩ wa ithaka wa Jane. Ĩĩ. Aini arĩa arĩ muru mekuo nĩ magoka matũinĩre. DJ, he DJ wĩtagwo DJ wa kũu Rĩmuru. Ũguo tu nĩ DJ Nĩ nde. tũkamũnengera macini cia DJJ. Ĩĩ, agatũtukanĩria ti cia andũ a Rĩmuru. Ĩĩ, at least aganithie. No ndĩreciria ũcio ahũraga oldies. Oh. Nĩ njega athaka cia bũrũri-inĩ kana nginya cia na nja. Ciothe, lakini hizi ma oldies oldies. Yes. Nĩ ũndũ wa mĩaka. Ĩĩ, ũguo nake nĩ mũthiangu. Rĩmuru nĩ tũgacemani Friday. This Friday. NCBA Bank, nĩ twaria na Joithi. Namũria, Joithi, nĩ wĩbangĩte kwanza na iheo cia arata akwa kana nĩ atĩa? Auga atĩa? Ma power bank, posh posh posh. NCBA Bank matirĩ itherũ, tũcoke tũhingũrĩrwo accounts kũu. Ĩĩ. Ũkĩrwo we wendaga ĩ internet banking thimũ-inĩ, kana ũkwendaga kandi, kana ũkwenda kũhũthagĩra checkbook. Ũgatiga wacainĩrwo hau. Mauthi ũgatiga wacainĩrwo hau very fast. Ĩĩ. Na to ũguo, tũheo products, ataramu matongoretio nĩ Joyce nĩ magakorwo magĩtũhe maingĩ megiĩ products iria menacio kũrĩa NCBA Bank. Magacoka magakwĩra atĩrĩrĩ, Ona ũngĩkorwo wĩ NCB ĩngĩ rĩ, no ũhote rĩu gũkorwo rĩu wĩ on. Rĩu nĩ tũgatarĩrio maũndũ maya mothe na nĩ rũciũ. Nĩ nĩ marĩ internet banking, nĩ marĩ nyamũ metaga loop, ici ciothe nĩ ciao. Nĩ magatũhe ndeto icio na ingĩ nyingĩ. Iheo mama harĩa Ruaka taũni, Eliza Fan Plaza, nĩ ũkeyumĩria tũcanjamũke nawe, ũcoke ũhũrithĩrio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane mimi Baby T na Chef Gathemba will be live on location. Aya, tuvurute mkia sasa. Na kuvuruta mkia ni rahisi sana. Ũrabatara kũhihinya *675#, ũcoke ũcagũre vuta mkia, ũrũmĩrĩre makinya. Atĩ atĩa? Cagũra, hihinya *675#, cagũra vuta mkia, rũmĩrĩra makinya, na ũririkane warigia nĩguo wĩhotanagĩra. Very good. Ũguo tu. Gatibaro wa Nduta nĩ aratũthikĩrĩria na Jose Arts na arĩa othe maratwandĩkĩra, ona arĩa matarahota gũtwandĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, tũramacokeria ngatho mũno. Na tũkamatambũra mũno mũno mũno. Ĩni. Mũndũ ũgwĩtwo Gacero wa A Plus Motors arauga e mĩtambo-inĩ. Mũnga wa mandathiĩ kũrĩa Chaka. Nĩ ũĩ rũciũ tũrarugĩra mwena wa Friday, tũrarĩra Rĩmuru mandathi. Ĩĩ, mũnga rĩ, mũnga okĩraga tene mũno, nĩ arĩ baithikiri. Nĩ ndona Grace Gaithuma aratwĩra sisi tuko 3 hours behind. Grace Gaithuma, Luton Market, UK. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Honge Naivasha arauga mathaa mao maratwarana na maitũ. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joel wakwa Mathore, Njũgũna wa Ruthuri, acio matiramakio nĩ mathaa. Rĩro kamũndũ kau gokĩra gatendaga kũigua anything na gegũkona gatirokĩra gũtũthikĩrĩria ke diaspora, atĩ ona kaigua manyarĩ. Kĩ kĩramũririe ũcio? Ngarigwo mũndũ katagĩthire rũĩ Karĩria kana arĩ maithinga. Reke tũingĩre mageca-inĩ. Aya. Right, mwĩre apostle agũgĩũka njĩra cia vuta mukiha. Yes, vuta mkia, ndakwĩra tũreka kaũndũ kahũthũ mũno. Ũrahihinya *675# ũcoke ũcagũre vuta mkia, ũrũmĩrĩre makinya. Gũkũ no gũtigĩrĩra nĩwe warigia nĩguo wĩhotanĩre, na nĩ instantly. Hau hau. Hau hau. Thaa mũgwa aya kũhũta kũu thaa 6 ĩtigarĩtie ndagĩka cigana? 10 na kĩ? Na tigĩrĩra ndagĩka 14. 14. Mageca moke harĩ magego maya mekĩra metagwo dentures. Dentures. Nĩ marĩkũ? Dentures. Ma mũico. Magego ũngĩthiĩ Google, Google dentures, nĩ ngoretwo ngĩkinyĩrio complaints nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro ũyũ wa wa dentures. Dentures. Ta Kenya nĩ Ngamera makoragwo mahana. atĩrĩrĩ, show ya mageca is not show ya mwanikano. Ici cia mwanikano ciĩtagwo atĩa? Ĩĩ, kĩrĩa Expose. Ti ma expose maya. Dentures nĩ removable oral teeth. Dentures. Ta marĩa mena mami. Ĩĩ. Oh, nĩkinyĩtie mĩaka ĩyo. Mami nĩ twamũkũrire mothe tũkĩmwĩkĩrithia maya. Oh, maya. Ekĩraga ngirathi agĩkoma. Oh, macio nĩmo metagwo dentures. Rĩu airĩtu nĩ maronoha athuri mũno. Ndĩrenda kwarĩria airĩtu tondũ ndĩ ona ni ndĩ ũmwe wa airĩtu acio. Nĩ tũracamba mũno tondũ he kĩũndũ gĩkoretwo kĩnginyĩire mwĩra mageca megwĩbanga. Tondũ nao athuri aya nao nĩ meigĩrĩire ũhoro ũyũ wa mbĩmbĩ ici cia mĩaka ĩno menini menini. Mĩnini mũno. Na athuri acio magacoka rĩrĩa magĩthiĩ magĩcemania na airĩtu aya kũrĩa macemania, na nĩ ĩrĩ life span, denture nĩ ĩrĩ life span ya gatagatĩ wa mĩaka 7 nginya 10. Koguo angĩkorwo nĩ wĩna mĩaka ite, ũkamenya mũira mũraikara kũndiru nawe. Ũgĩkinya ite 7. Ũmahũthĩrwo nĩ mũtumia. Nabatara gũcenjia. Rĩu airĩtu nĩ marathiĩ ũguo tondũ tũthee natuo nĩ tũnyitĩtie mũno kĩbeti. Twĩ ana athũngũ, tiguo athũngũ makoragwo menga mũno. Matirutaga. Rĩu airĩtu makagĩa na mbinu na marataranĩra kũrĩa TikTok. Na nĩ ona ndirĩ TikTok. Na nĩ ona- Ndeciri nĩ ngũingĩra. Ona athuri nĩ matingĩingĩra TikTok. Matiramenya, magatarana. Rĩu mwathiĩ kũrĩa mwathiĩ, Gateway Inn and Bar, second floor, restaurant. Restaurant, boilo, mĩtharigo boiling out there. And mtula moto. And muringa and Jerry wa uji just next there. Uji power. Uji power. Ĩĩ. Ĩ mĩka ĩrĩ maũndũ mothe. Ĩkuhagĩrĩria maũndũ mothe no akĩona nginya athuri arĩa maroka Ĩĩ, nĩ marabatara indo icio thukuru, mũno. ũrĩmi, na nĩ moĩ. Ĩkoragwo ĩ kũndũ ĩhithĩte ta ũkaingĩra mũgũtha ũgathiĩ ta kilomita 5. Kũndũ ona gũtaimaga mũthuri ũcio no wambire kũmũhũrĩra. Mũgũtha ũkauna kona. Ũkaingĩra kũndũ mbembe-inĩ bara ĩgathira. Magathiĩ raburudi ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ ona nĩ mũtumia wake arehithĩra cuarĩ kũu thabarĩ yothe. Wĩna mĩaka 80 rĩ. Ona ũngĩgĩa BP ũriumĩrio rĩ makaingĩra mũgũtha kũu kũraihu agagĩthiĩ kũndũ kũretwo ti green spot, green pea rĩtwa rĩa taũni rĩu rĩgekĩrwo na kũrĩa. Green Pea Restaurant. Magakĩoya nyũmba. Rĩu makauga kũu gũtirĩ na internet. Ni maingĩ Safaricom na ici ingĩ itikinyaga wega. Ĩĩ, ũgakora internet kana hihi gakorwo rĩrĩ thimũ ĩrĩa mwaingĩra ĩ thĩ ũndũ internet ndĩrakinya. Ĩ ground floor na nĩ ĩrarunga Ĩĩ, kũguma. nĩ ĩraguma biũ ona mũthuri ũcio kũingĩra nĩ arambia kũinaina. Na nĩyo ĩkaine. Ĩĩ, kũu. Ĩyo yake ona angĩaga gũthiĩ mweri ĩkoragwo ĩrĩhĩtwo. Yes. Nĩyo ĩyo. Na cabi. Ĩĩ. Na kĩoro gĩake tondũ nĩwe wenjithirie no nĩ mabazu. Nĩ andũ a tene Mũndũ mathũkũmire. ũrauga nĩ ndikũhũthĩra kĩoro kĩrahũthĩrwo nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩranyua njohi gũkũ Ĩĩ, na puru ĩĩ. agaturithia gĩake agathiĩ na cabi. Ũcio nĩ mũndũ wĩna indo. Yes. Rĩu nĩ gĩtonga. No rĩu hakinya rĩu nĩ kũ reward babe. Thimũ ĩgakorwo nĩ ĩhorire. Ĩĩ. Ekĩrire flight mũndũ ndararikana ĩkĩragĩrwo kũ na nĩ Internet iPhone. ndĩraruta, ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu akoma ũguo rĩ mũirĩtu agakũrũka na dentures. Akoma na Nĩcio- ma- nĩ kũrutĩtwo. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ no nginya marute. No nginya marute tondũ reke ngwĩre mau ona ũtangĩ magego mau. Ndĩrera kwĩra airĩtu Ĩĩ. tigai kũiya athuri dentures. Ta rĩu magego macio rĩ ũkwenderia ũ? Ĩĩ, tondũ manure tũrua tũtihanaine. Ona kĩni. Ĩĩ, ta rĩu no imagine ũthiĩte ũkenderia mami ma mũthuri. Tigai kũ-mistreat Ĩĩ. andũ acio. Ĩĩ. Na nĩ ũragĩthio nĩ corporal wa Njiko wa Kĩamũmbi police station. Nĩ amere. Nĩ macira marĩa atwarĩirwo kũu Ma. Kĩamũmbi. Rĩu nĩ mũthuri arathiĩ atĩrĩ mũthigari. Tondũ maikĩrĩrio ya maziwa. Ĩĩ. Ndĩrenda magego. But you know you could, you are not supposed to steal. Airĩtu nĩ tũcambĩte mũno na nĩ ndĩrerwo Ĩĩ. wakĩrumba nĩ mũratũiya dentures mũno. Ndĩrambĩte kũria dentures nĩ ndũ. Tũrandi kũmitaga nĩ ndũ icio. Ĩĩ. Rĩu kau nĩ gathuri karakwĩra ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ maraiywo mũno kana akaiywo mathĩ. Ĩĩ. Athikĩrwo maigũrũ. Athiĩ kamũkĩiye pĩa. Magũteithie. Ũthiĩ ũmafabricate wendie. Ĩĩ. Kana ũmaige maku wakũra. Na inyuĩ thuri mũrĩhe airĩtu acio thirĩ. Matige gũthiĩ na Ũrĩa magego manyu. mũkĩranĩte. Na ũngĩkorwo wĩ mũthuri mũkora rĩ. Na rĩu rĩ ona kaba ũiye maigũrũ. Kaba mathĩ. Rĩu waiya mathĩ ũgatigĩria mũndũ maigũrũ rĩ. Aratheka ũũ. Ona atangĩgĩtheka. Nĩũĩ mathĩ nĩ mateithagia rũrĩmĩ. Ĩĩ, ona nĩmo maigaga mũndũ kanua wega. Kana Anyway, rĩrĩ it is so frustrating. moherere ũndũ matangiuma. Wĩkĩre nguru. Apostle, Yes. kwĩna macira maingĩ mũno mũno macio nĩ magĩthira. Ĩĩ, nĩ ndaigua. Mwathani agocwo. Jesu Kristo aheo goci. Kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. Airĩtu nĩ tũcambĩte na gĩcĩra kĩega. Hĩ, ĩĩ, tondũ angĩgĩkorwo. No niĩ nĩ ndoigire ti airĩtu a marika maitũ. Aca. Nĩ mĩera ĩno. Nĩ tũmĩera. Nao athuri nao rĩ. Nĩ mekinye. Nĩ mekinye. Ĩni. Ĩĩ, o mũngĩgĩthogorana rĩ. Ĩĩ. Ndũrĩhe mbere. Na airĩtu mohĩge ke marĩhagwo mbere. Mũtanaingĩra mũgũtharĩ. Mũgũthara kũrĩa mbere mũico. One kahũa-inĩ na kũu thĩinĩ. Rĩu airĩtu marĩhagwo mbere. Na kana athuri okorwo ndũkĩrĩha mbere rĩ, mũgagĩthogorana na ũgakĩrĩha. It is so unfortunate. Very, very unfortunate. Rĩu dentures nĩ irakĩhiana ũguo. Ehe. No Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme nĩgetha Yes. tũthiĩ mageca-inĩ. Thengiũ mũno. Mũthikĩrĩria wothe wa Kameme harĩa hothe ũrĩ, Nĩ wageithio nĩ Apostle Joyce, tabarĩra-inĩ ya Canjamũka. Nginya Sky Agencies and Cabs maraiga magwetereire mũno, mararigwo Apostle athire kũ. Ah, ndĩ area. Arĩa me Kenya na arĩa makĩrĩ nja ya bũrũri. Ngai wa muoya mũrathime. Amen. Na wĩ mũthaka mũno. Thank you. Ona Kingpin no mũthaka mũno. Ah, thank you very much. Na wa digital. We. Ĩĩ, na ndĩna ngeithi ciaku Thank you. nyingĩ mũno. Nderwo atĩrĩrĩ, ndehe ngeithi kwĩ Baby Top. Nä ndageithä. Ndaririkana ũrĩa cũcũ witũ anjĩraga nyandĩkĩre guka witũ marũa. Anjĩraga guka witũ aikaraga Mombatha. Rĩu cũcũ angĩatuĩkire nĩ arenda mwana aciarĩrĩrwo rĩ, rĩu andĩkagĩra guka mo marũa. Kamwä ra atä? O mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno, ta mahuti ma gĩthaka kana mũthanga wa iria-inĩ. Rĩu tondũ last born etagwo Ng'ang'a rĩ, wa kerĩ, Ng'ang'a rĩu nĩ mũnene, ona nĩndĩramũtũmĩte nduka, no rĩu arenda kũmwĩra rĩu Ng'ang'a no aciarĩrĩrwo. Ndä ramå tå mä te nduka. Nĩ ndĩramũtũmĩte nduka. Ũroka rĩ? Ĩĩ, ũroka rĩ? Koguo na cũcũ nĩ metagia raini. Ĩĩ, mũno. No rĩu ciao nĩ ciakoragwo ciĩhithĩte mũno atĩ mwana rĩu nĩ mũnene. Maiko nĩ anenehire. Nĩ anenehire. Ona nĩ ndĩramå tå mä te. Nĩ ndĩramũtũmĩte ithinga na rũĩ, arambatia maĩ na kabũyũ. Koguo rĩu guka agakĩmenya mama rĩ ena dry spell. Rĩmwe twahĩtanirie na cũcũ akĩhũra hĩndĩ ya kwandĩka marũa ndiamwandĩkĩire. Ũngĩka atĩa? Akĩhũra, ahũra ndamandĩkire na gĩthũngũ. Rĩu ndandĩka, "First of all, much greetings." Cũcũ ageria gũthoma kaiga, "Baba nĩkĩ?" Kaiga kũrĩ ithe wa mũrĩgi. Må rä gä nä aranenehire. Mũrĩgi rĩu nĩ mũnene. Nĩ ndĩramå tå mä te nduka. Nĩ ndĩramũtũmĩte nduka. Ĩndĩ guka aikarĩte mĩeri ĩgana atagũka? Ĩ, 8. Ngai. 8 Mombatha. Thikũ ici. Ah, wiki 2. Mahũragĩra nginya matha-inĩ rĩu. Ai, anagia ta gacaũ. Ta ndengera ngeithi ciakwa. Rĩu ndaheo ngeithi nĩ nyingĩ mũno ta mahuti ma gĩthaka. Nĩ mũnene wakwa wĩtagwo Joram. Joram, nĩ Joram. ndageithĩka. Wa Heri Homes. Ĩĩ, wa Heri Homes. Nĩ ndageithĩka, Joram wa Heri Homes. Yes. Yes. Anja ngũgeithie mũno mũno. Amakira mũno onire handũ gũkĩpostĩte ũguo rĩu twĩna Baby Top ũguo. Anjũria kaĩ mũyaine na wa Kĩrumba. Mwĩre Ndamwĩra ũyũ mũno. nĩwe general yakwa. Kabisa. Mwena wa media. Oh, yes. Ĩyo nĩyo general. Asante sana. Yes. And karibu sana. Asanti. Very good. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, Baby Top rĩ, Yes. he maũndũ ngoretwo ngĩciria, ndĩrona atĩrĩrĩ, ihiko nĩ ciaingĩrire heho mũno. Ũrugarĩ wa kĩhiko nĩ wathirire. Ihiko nyingĩ ikoragwo ihana ta ciaingĩririo rĩrĩ deep freezer. Na nĩ rĩu kĩndũ kĩ deep freezer ũgĩka defrost nĩ gĩikaraga mũno. Gĩtige gũtuĩka kĩhiga. Gĩtige gũtuĩka kĩhiga. Noguo nĩguo rĩu ihiko nyingĩ ihana. Rĩu he andũ ndĩrarĩ saruni ũguo, ha, madamu ũngĩ harĩa Kĩambu wĩtagwo Penina aranjĩra mũtumia ũrarĩ hau rĩ, mararia ũhoro wa mageca hĩndĩ ĩyo ndaramenya rĩga ngenagio nĩ wa Kĩrumba maĩ rĩu aragĩcukaga maĩ ikarĩire ihiga, ngenagio nĩ wa Kĩrumba ĩ. Ah, she has a very contagious laughter. Thank you. Na rĩu niĩ rĩ, ndũĩ niĩ ngoragwo ndĩ married and single. Hai hai. Rĩu Oh. ndĩragĩthikĩrĩria ndĩkĩigue tũbaibũ. Kwĩna married and single. Single. Wow. Married and single. Wow. Tondũ mũndũ nĩ mũhiku, no mũthuri rĩ, mĩthabibũ ndĩtotagio, mĩthabibũ yora ndĩhihagwo, mĩthabibũ rĩ ĩitĩka ĩrĩagwo nĩ nyoni bara. Rĩu ũkarora ũkona mũtumia ta ũcio nĩgetha akinye gũtua matua atĩ married but single. Ngĩracoka ndĩroria atĩrĩ, nĩ kũrĩ hihi athuri single but married? Yes, mekuo. Mũthuri ũramwona bara akiuga, "Me, I'm single," no ahikanagia Monday ana Tuesday na Wednesday, ahikanagia wiki ng'ima. Rĩu ũkarora ũkona heho nĩ yaingĩrire ihiko-inĩ mũno, ihiko cigĩtuhana mahiga. Na warora rĩ, ona icio ti ũndũ wa hihi gũkorwo athuri nĩ marakĩhiha ndibei kũndũ kũngĩ kana ona atumia. Ũkarora ũkona ihiko nĩ ciaganĩire gĩtĩo mũno mũno, gĩtĩo gĩkĩaga mĩciĩ bĩbĩto, atĩ mũtumia kũrũgama ũguo enyite six arume mũthuri, ona mũthuri kũrũgama kwĩra mũtumia thiĩ na kũu gĩko gĩkĩ, ona ndiũĩ wanyumire kũ. Gĩtarũrũ. Gĩtarũrũ gĩkaba nyũkwa angĩaciarĩte kĩondo athiage nakĩo thoko, you see? Na mũtumia nake thiĩ na kũu, ndũrĩ ũndũ ũĩ, betiri yakuire tene, kawairĩirwo nĩ eronino. Betiri ũtũraga eronino-inĩ. Ĩ ĩyo no ũngĩcanjwo na mwaki wa thitima ndũngĩcanjĩka, you see? Na mũtumia ũcio ndarĩ na thoni hĩndĩ ĩyo araruma mũthuri ũcio, ciana ciĩho kwanja. Mũthuri aroetio breakfast kĩroko age, etio mbia age kĩroko. Ngai wa muoyo, ona njũragia atĩrĩrĩ, atumia meciragia athuri magethaga mbia kũ ũtukũ? Ĩ, arokire hwaĩ arakwĩra niĩ ndĩ ona 200. Rĩu kĩroko gũgĩkĩa nĩ ũmwĩtirie mbia na mũrairake gĩtanda kĩmwe, aire kũ ũtukũ? So unfortunate. Very unfortunate. Handũ makorwo rĩrĩ mekĩrane ũrugarĩ kĩhiko-inĩ kĩao, na gwĩkĩrwo na ũrugarĩ baby top rĩ, it's understanding each other na gũcaĩra ũrĩa ũngĩ na kũmenya ũyũ nĩ wakwa ti witũ. Queen Jane aigire ainire akiuga atĩrĩrĩ, "Ũyũ nĩ wakwa na tũtiratigana." Angona mũngĩthiĩ ũgo-inĩ angakĩa eka rwĩmbo ainĩte ũguo. Rĩu warora ũkona atumia nĩ marakumia andũ arũme anja mũno, atĩ we ũtakĩhana mwaũra kotona mwaũra ũrĩa akoragwo e mũtheru, waremirwo nginya nĩ gwĩthamba, you see? Mũthuri ũcio esteem yake, igo yake ũkamĩananga. Rĩu rĩrĩa agĩkinya na hau rĩ, acoke acemanie na ũngĩ ũramwĩra, "Hey, by the way, Wĩoni. Kokoragwo wĩ mũthaka atĩa, by the way?" Na ndikũ kagoti kau Karĩ wĩnako- bazu, karĩ karĩ bazu. bazu. Kagoti kau niĩ ndĩgekĩrĩga gũkona na mũhecimiwa ũngĩ wana kũu kĩbĩbĩri. Wakorete na kĩmunya. Nake munya. Ana methu. Kana metho, you see? Ũkĩrĩ mũthaka mũno, nĩkĩ gĩkũgiria mũthuri ũcio athiĩ kũrĩa aratuĩka appreciated? Nĩ egũthiĩ. Nake mũtumia rĩ, harĩa aratuĩka appreciated, ũgacemanio nawe bara ũhana oro ũrĩa ũhana, ũkerwo, "Hĩ, tũbutu twaku ma nĩ twega ĩ, you have sleeping eyes." Na rũcinĩ ũgwĩtĩtwo njege. Na hĩndĩ ĩyo kwĩragwo hana njege mũkoma thĩ ũyũ, ũkĩragwo thwarige ĩno wĩna ngingo ndaihu ta ya wambũi mũrĩndũ, you see? Ũima. Ĩ, tondũ athuri mangĩtua kũrumana baby top, athuri nĩ marumanaga ciugo karigagwo ka kwĩ nyamũ ta icio. True, yes. Ĩ, ũngĩarĩga kũruma mũtumia wake, arĩraga akĩnjĩra, "Apostle, ni ona ndirarumwo, ndiraturwo nĩ kũhũrwo Ta kũrumwo." Ta kũrumwo, atĩ mũndũ ekwĩra ndũrĩ hakiri, ũhana wa mbũi mũrĩndũ, atĩ ũtukũ wakoma gwĩkagwo atĩa, ũng'orotaga ta kĩũra kĩrũĩ. Iguĩma. You see? Mũtumia ũcio nĩ atĩa wamwĩka? Onake igo yake rĩ, wamũ reduce, wekĩra heho kĩhiko-inĩ gĩaku. Ina wĩ mũtumia ũcio angĩthiĩ one ka ũrugarĩ handũ hangĩ, ndakwĩra, and you know ithuĩ tũhana mĩmera, we grow towards the light. Tũrũgie ithaa, ndona maũra tarenda gũtũhũra aigua kwanza, "We grow towards the light." Towards the light. 6:01 tũracoka. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Mũciari, ithuĩ tũrĩ ta aciari nĩ twagĩrĩirwo kũhe ciana citũ space ya gũcaria solutions kũrĩ challenges imwe iria maragerera mũtũrĩre-inĩ. Ririkana. When we give children advice or instant solution, we deprive them of the experience that comes from wrestling with their own problems. Ĩno nĩyo foundation ya gĩthomo gĩa CBC. Gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School tũrĩ na arutani marĩ na ũtaũku mũnene wa curriculum ya CBC na arutani aya nĩ makoragwo marĩ so compassionate and caring. Admission nĩ ĩrathiĩ na mbere kuma playgroup o nginyagia grade 8. Tũcerere thutha wa NIBS Technical College, Kiganjo Road o Thika Super Highway kũrigania na NIBS Technical College, kana ũtũhũrĩre thimũ 0113 22 8064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ tũtige o mũndũ o mũndũ nĩ ahanda mĩtĩ ĩtano ĩtano ĩtano. Mĩtĩ ĩrĩa mĩega ya kũnyitĩrĩra njũĩ icio nĩ bamboo. Macukuru nĩ tũramahũthĩra ta tũgatũmĩra CBOs. Tũkorwo na thĩna mũno wa barabara ici cia kuma Vivo. Nduthi ndĩngĩthiĩra, ngari ndĩngĩthiĩra, nĩ maria matoro, ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkuo. Nĩ tuge kwaga hinya wa mũhuko kana hinya wa maũndũ marĩa mangĩ, kĩhoto kĩa mũthĩni gĩtironeka. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Arutwo ana a form 4 metereirwo marĩkie kĩgeranio gĩa KCSE maikio ngono, na mũingĩ ũrĩtio ũgacĩrithie marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6 cia mĩaraho. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia, nao athuri magĩcokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Arutwo ana a form 4 arĩa marathiĩ na mbere na gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE thukuru-inĩ wa secondary wa Kisumu nĩ magakinyio igoti-inĩ thutha wa kũrĩkia kĩgeranio kĩu. Ũũ nĩ thutha wa kũnyitĩkana makĩgucia bangi thukuru-inĩ, na maraikio ngono nĩ maobitha a borithi arĩa maracokire kũmarekereria nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kĩgeranio. Mũnene wa maobitha a borithi mwena wa Gĩthumo Peter Mulai augĩte ana acio no megũkorwo kana no magũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango ingĩ cia gũbunja na kũingĩra nyũmba ya thukuru ĩrĩa marakorereirwo makĩgucĩria bangi ĩno. Mĩhang'o ya gũtigĩrĩra nĩ kwahandwo mĩtĩ ĩtanyihĩire 10,000 oro mwaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Joseph Kamau Munyoro augĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na mũingĩ na nĩguo mũbango ũyũ ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Akĩaria harĩ mwena wa Gacarage ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, mũmbunge ũyũ augĩte gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra maũndũ ma gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ makinyanĩra. Na ta ũrĩa ngũmwĩrĩte, maĩ maumaga Kĩgumo, na gũkũ gwitũ kũngĩaga maĩ bũrũri ũyũ no ũkorwo na thĩna mũnene mũno, tondũ kinya marĩa tũnyuaga Nairobi, maĩ marĩa manyuagwo kũndũ kũingĩ maumaga mũtitũ ũyũ witũ. Ũguo nĩ wega mũno tũmenyerere, tũtigĩrĩre nĩ twanyitĩrĩra mazingira maitũ. Wa kerĩ, nĩ nderwo ũhoro wa intake nĩ director haha vice chair, na njĩra nĩ ngwaria na andũ a Thiwata nĩgetha moke marore, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithania haha mũgo nĩ nderwo. So tondũ twĩ kũndũ kũngĩ tũmatũmĩte matwĩre. Ndĩrĩ o haha nĩ ndaheo ũhoro wa Gacaraga irrigation scheme. E haha mũthuri ũcio ũyũ na njĩra kũrĩ ũndũ mabuataga, nĩ ngũthiĩ kũrora nayo yakinyire ha, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithia andũ a Kĩnyona, tondũ already nĩ moĩ irrigation scheme ya Kĩnyona Karinga. CS Alice atanehera nĩ aratigire atwĩkĩrĩra mbia ciringi mirioni 236, nayo nĩ ĩgwakwo. Irrigation scheme ya Kanjathi nĩ aratigire anjĩkĩrĩra mirioni ingĩ, ĩyo yarĩ ya gatatũ 26, nacio nĩ atwĩkĩrĩire. Ũguo neno nĩ ngũbuata. Nao atongoria a wathani wa matũra nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ ũtuĩke wa kũgitĩra njũĩ nĩguo itikahuke maĩ. Njĩtagwo Elizabeth Maina wa Gacarage location, Kigumo sub county. Ũmũthĩ tũrahanda mĩtĩ gũkũ Gacarage thĩinĩ wa mũgũnda witũ wa public wa wĩtagwo Gatondo as a way ya kũ preserve rũĩ rwĩ hau rũtikahuke. Twahanda mĩtĩ twĩna mũkoe, twĩna mũiri. Mũradi ũyũ ũtongoretio nĩ Mheshimiwa Joseph Munyoro, Mheshimiwa wa Kigumo. Ahũthĩri a barabara ya kuma mwena wa Ebulbul gũthiĩ mwena wa Gataka Kajiado ya rũgongo nĩ mathingatĩte rũhonge rwa ũthondeki wa barabara rwa Kura kwararamia barabara ĩyo hamwe na gũtema mĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango. Ũũ nĩ thutha wa mĩtino ya mahinda kwa mahinda na makĩria ithioro-inĩ. Marauga nĩ mĩtino ĩngĩthemwo angĩkorwo barabara ĩno no yararamio. Na kũrĩ oro ũguo, matereba nao nĩ morĩtio makorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahũthĩra barabara. Hii majani ifyekwe yote. Then kwa hii makona wajue kama ni barabara itakuwa itaongezewa kidogo, ndio at least mtu anapata nafasi ya kupenyea. Ndio unapata barabara kwa kona bado ni the same na venye inatoshana hapa, na kwa kona barabara inafaa isikuwe pana kidogo. Unaona, ukipiga kona pale na mwingine amekaa ko pika hii sasa, hapa lazima huyu ako pande hii aipe ndani, aipe ndani, ingie ndani, naye huyu lazima naye ingie ndani pande ile. Tena hii forest inataka itolewe hii uchafu, hii uchafu yote isiye. Mtu akipiga kona pale akuwa anaona pale hii, anaona ule ako pale. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 6 mangĩ na njĩra nyandandũku no wona ciehanda thaa 7. Nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Ah, hello. Ah, baby talk. Mweneido. Kiongozi. Ah, kwĩrwo atĩ gĩtonga gĩakwa. Nĩkĩ ũrenda? Ah, ndĩ haha nja. Ĩraya mahingũrire. Kũ? Ndĩ gĩtogoro. Ndĩrwaka. Oi, na ndirĩ hĩa. Mũikari wa Rwaka na matũũra marĩa marigicĩirie, twĩna ndĩti nawe gatatũ gaka ũkocemanie na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Eliza Fan Plaza, Rwaka Town. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatatũ gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Eliza Fan Plaza, Rwaka Town. Tumagarĩtio nĩ bengi ya NCBA makĩhingũra rũhonge rwao rwerũ Rwaka Branch. Kayo kamũingĩ Kameme FM. Ooh, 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 Kayo kamũingĩ Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Twĩna mageca Apostle Joyce Wanjiru arĩ gũkũ na arĩ na ũhoro mũnene na mũhoro mwega. Tũgũthiĩ na mbere na kũigua ũhoro ũyũ wa baridi. Yes. Tũkĩigue kana nĩguo mũndũ nĩ egwetha gĩponjo kana gĩburana gĩa mauthi kana kĩnduve. Oh yes. Tondũ rĩu heho ĩno ya kĩhiko rĩ, ĩno baby top nĩ ĩkũbatara rĩrĩ andũ mecirie, mũndũ amenye atĩrĩrĩ, kĩũke Ngai nĩ very clear atĩ whoever finds a wife obtains favor from the Lord. Na rĩu angĩkorwo favor ĩno nĩyo ũrera hana mũthige rĩ, favor ĩno nĩyo ũraruma ũkĩagagĩra kĩene rĩ, ĩno nĩyo mũracindana, ĩno nĩyo mũracindana rĩ, ũhonage mũtumia nĩ ahomirie agĩage pressure na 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 na, na cukari tũhũ rĩ, you see, tondũ ihiko nyingĩ ũngĩrora baby top, maũndũ maingĩ marĩa magiaga ihiko rĩ nĩ maũndũ solvable. True. Yes. Na maingĩ ona maticovagwo atĩ na gũikara thĩ, nĩ kũ understand partner waku, nĩ kũ understand mũndũ ũyũ waku, ũkamenya ũyũ rĩ ahiũkĩrwo nĩ aikagia gĩkombe, koguo ndũkareke ahiũkĩrwo, ũkamenya mũndũ ũyũ waku rĩ ndarĩ mburĩki cia kanua, koguo ndũkagerie kũhutia tũburĩki handũ ngari ĩngĩrekia mburĩki, ũkageria gwĩthema kana hutie tũburĩki ĩgaragare. Ũngĩgeria kũhutia tũburĩki ũguo rĩ, ũkaigua nĩ yagaragara maita maigana ũna. Na handũ ha ũguo rĩ, nĩ hatirĩ bata wa gwĩkanĩra heho. Na ta rĩu atumia, ta rĩu tũrorete thigũkũ, atumia rĩu nĩ mareihũria mũno thikũ ici, tondũ okorwo kwĩ handũ atumia mekĩrĩte athuri heho, nĩ kũmaiyaga mbia, ũguo waigua maraiya magego, nĩ kũmaiyaga mbia na maheni. Atumia aingĩ na ti othe nĩ mekĩrire ihiko ciao baby top. Of course ti othe. 100%. 100%. You see, nĩ mekĩrire ihiko ciao heho na maheni. Ũraigua mũtumia era mũthuri wake ndĩna kĩama Friday kĩrenda 4,200 ndĩna kĩngĩ ĩĩ. Na angĩ atumia nĩ kũnyua. Ndĩrakwĩra okorwo kũrĩ andũ matongetie kambuni cia kangi kagi kegi nĩ atumia. Thikũ ici ũrakĩona mũtumia anyitĩte gĩkombe wĩciragia nĩ ndubia. Ũrona ikarĩte akanyua thutha wa ndagĩka 5 koiga akanjia kũmegetha. Atumia nĩ maranyua na njĩra nene mũno, na hĩndĩ ĩyo maranyua ũũ rĩ, ũraigua gĩkinya gwake rĩ, akanjia kũhenia mũtumia, tuma patĩ ya wĩra-inĩ, anga tuma kĩ. Kũhenia mũthuri. You see, kũhenia mũthuri, maheni matarĩ sababu. Na rĩu ũndũ ũrĩa bani ũkaigua ĩhĩ nĩ tũrathiĩ kwa apostle, nĩ tũrathiĩ kwa Baby Top, kĩama gĩ kwao, no mũtumia ũcio haha Green Spot Kamakis kũu nĩkuo. Rĩu kĩama marainĩra. Ĩĩ, kũu nĩkuo araiga ithambio na ihakwo maguta mũtumia. Maica no maya. Ĩĩ, maica no maya. Mũtumia ũkumĩte na nguo ndaihu ya kĩhuruto, ũngĩmũkora Green Spot akĩina ekĩrĩte gĩkobia kĩpapa na ga sleeveless na kĩnyatha kĩ igũrũ rĩa maru. Ena godfather. Kĩpapa kĩigana ũũ. Ĩ, akiuga ici ithambio rĩ, ũngĩrorera ũguo rigwo kana ũyũ nĩ mũtumia waku. No akĩinũka hwaĩ-inĩ agacokia rĩrĩ nguo ĩrĩa ndaihu. Na ngari nyingĩ cia atumia mathiĩ ciama ici mathiaga rĩ, ithũkaga o thaa 2 cia ũtukũ. Kaigua twĩke na ngobu ĩ, ndereba rĩ ndakĩnyuire na ndarĩ kĩna ngobu Thika Road. Eho muradi. Eho muradi. Kũrĩa kwa ndegwa. Ĩĩ, nĩ hwarĩa ararĩa nyama ta hau na hau tũtenti-inĩ na hau thĩinĩ. Hawaze. Harĩa hawase njĩrĩga kũhĩtũkĩra hau rĩmwe ĩ. Hĩ, arĩa ndakorire hau ona ndingĩenda kũmagweta, nĩ arĩa ũhĩtũkaga ũkera mwathani ndirĩ ũndũ ndona. You see, mũtumia ũcio aranyua hau, atumia makanyua na rĩti nene ĩtarĩ njega. No kwanja marohe marerwo nĩ mũthuri atĩrĩrĩ, ĩhĩ ũmũthĩ nĩ ngũcererwo ĩ, twĩna kapatĩ wĩra-inĩ, onake abangaga patĩ ciake hau hau. Oh, no. You see, akanjia kũhenia mũthuri, mara gũgatuĩka ĩhĩ tũrathire kwa apostle, tũracererwo rĩu tũrona hatirĩ bata wa gũka no tukũ, ndereba ararĩ mũrĩu na araire rĩrĩ karũnjingi kau ke hau hao ũguo acũthagĩrĩria ndirica-inĩ ũguo akona ngari ya mũrũme nĩyo ima, agacoka akagũra ndũma o hau akoiga atĩ nĩ cia Nyandarũa. Kwanza ona gwitũ gũtirĩ ndũma. Ĩĩ, akariganĩrwo athiĩ Mũrang'a gwitũ akoiga "Ĩĩ, maragwa marigũ marĩa mekuo Na ma nĩ waru." Na waru. You see, agekĩra kĩhiko gĩake heho mũno mũno mũno. Na harĩ ũndũ ũmwe andũ marigagwo, Baby Top, atĩ kĩrĩa wahanda ũmũthĩ, handa na kĩo, tondũ rũciũ ũkagetha wĩ wika na no tũkamenya. Ũndũ ũngĩ naguo atumia mareka atĩ marahenia athuri nĩ ũguo ũraigua ũhoro wa mbeca. Atumia ta rĩu mena ciama nyingĩ mũno, Baby Top. Ta rĩu atumia aingĩ makĩgũrĩte nguo cia thigũkũ na athuri matiũĩ na ikahithwo, na mũthuri nĩ agwĩtio mbia. Na ũndũ ũngĩ ningĩ ũiguaga, niĩ ndirĩ na mbeca ĩ, niĩ ona ndakomba aposto 8,000. Na nĩ andindĩkĩte mũno. Na nĩ andindĩkĩte mũno, tondũ ũrathiĩte akahenia mũrũme, ĩhĩ ndĩna mbeca cia mũrata wakwa 25,000, ma mũthuri aratũma. Rĩu agĩtũma ĩ, mũtumia nĩ mũkĩgu, ndarambĩte kwaria na mũratawe. Rĩu mũratawe arahũrĩire mũthuri ũguo aramũria mbia nĩ cia kĩ wandũmĩra. Aiaiai, reke gĩthongo kĩkũnyitane. Amwĩra he mũtumia wakwa, amwĩra he niĩ ona tũtiĩrĩgaine na mũtumia waku, tũtiĩrĩgaine nake. Rĩu gathogothogo kau agĩkageria heho ĩyo agĩkageria kũmĩruta rĩ, you see, rĩu nake o mũtumia erage mũratawe atĩrĩrĩ, kaĩ we wĩ mũkĩgu, ũngĩona mũthuri wakwa gũtũmĩra mbia handũ ha wambe ũhũrĩre. Ũkuoyaga thimũ yake. Ũkuoyaga thimũ yake, amwĩra we ũrahenanagia na ndũngĩrakĩnjĩrĩte. You see, angĩratũmĩirwo na agĩkire ĩ, tondũ kũrĩ andũ matahotaga kũhenania. You see, rĩu athuri magekĩrwo heho mũno mũno mũno. Na wathuri nao, reke ngwĩre, Baby Top, gũtirĩ heho njũru ta ya mũthuri. Ngai, mũthuri no agwĩkĩre heho ũgũrũke umĩre bara ũtarĩ ona ĩmwe. Mũtumia ũngĩ arekĩrirwo heho, araumĩrire atarĩ nguo, oigage nawe ũkanyona ngĩgita. Ĩĩ, ũkanyona ngĩgita. You see, nĩ ũrĩa ekĩrirwo heho, tondũ heho ĩno arekĩrwo, Baby Top, mũthuri we nĩ arĩa makinyaga nyũmba andĩkaga message agĩtharagia cia hiki mandĩkagĩrwo igĩtharagio, na nĩ mwega mũno. Atumia matikĩũĩ flight mode. Ũguo rĩu thimũ iga mũtumia ũgĩa akiuga tamaka mũthuri wakwa aingĩra nyũmba nyũmba thimũ yake ndĩhũragwo. Na nĩ andungire don't disturb. Ĩ, na nĩ andungire Don't disturb. Don't disturb. No mũtumia ndo no rĩu harĩa arĩhingũrĩra ũrĩciria nĩ naĩ naĩ ni frrrr, thimũ na I tried calling you na kĩ kũingĩra. Athuri nĩ marekĩra atumia ao heho mũno, yona kũmathimagĩra mbia baby top. Ũraigua mũtumia aiga ĩ nĩ ngwendaga 500 magwĩka atĩa? You see, mũtumia, you don't have to explain to your husband atĩ mbia arakũhe ũgeke atĩa nacio. Kakwĩ mbia itwaragwo, kakwĩ mbia ihagĩragwo riko? Hatirĩ mbia ihagĩragwo riko ikarĩo. Mbeca nĩ kũhũthĩrwo ihũthagĩrwo na mahũthĩro mangĩ. No karora ũkona mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa ena kamwera koragio ndũrĩ ndũkũnyuaga Jimson, ndũkũnyuaga mĩtĩ ĩrĩ. Ĩ, na ndĩramĩonire harĩa handũ supermarket nĩ gĩcuba kĩigana ũũ kĩrendagia ka 12,000. Igue. Ĩ. Ĩyo ndarĩ na problem. Ĩyo ndarĩ na problem, no 500 kana ngiri cia mũtumia gũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ ena problem nacio. Ũkarigwo wĩkĩra mũtumia waku heho nĩkĩ? Ĩ, kũrĩ andũ angĩ mekagĩra atumia ao heho atĩ mũthuri ũcio akĩingĩra nyũmba ũguo baby top, nginya ciana ikoragwo rungu rwa ũrĩrĩ, tondũ nĩ mamenya mũrũthi nĩ waingĩra, nĩ mamenya mũrũi mbara woma nĩ waingĩra. Wonage mũthuri agĩkũnjĩra mũtumia ngundi Mbere ya ciana. Mbere ya ciana akĩmũikia ngundi. Na athuri angĩ ũiguaga morio kauma kũ wacererwo kũ, akamũria kandĩ wa rika rĩaku ũnjũragia kũrĩa nyuma ni nĩwe ũnyandĩkĩte. Ĩ, ndũbute okorwo nĩwe ũnyandĩkĩte ũnjũragie kanjereirwo nĩ wĩra gũkũ na ingĩgĩthiĩ ona thikũ 3 na ndiũrio nĩ mũndũ akĩrĩ gwakwa wanogio nĩ niĩ ndũthiĩ. You see, no ndĩrakwĩra angĩonaga kamwera gakĩhũra thimũ aiaiaiaiaiaia amwĩra atinia ngũhũrĩre. You see, no mũtumia akĩhũra Nĩ nĩ heho. Baba njũru nĩ kũingĩrio heho atĩ mũtumia ũcio kaba agakombe nyeni no ndakere mũthuri atĩ gũtirĩ na mbeca cia nyeni. Mũtumia ũngĩ mũrata wakwa atigagĩrwo ciringi 100 na ndayarĩ hau na karamu. Hoho ya ciringi 10 akandĩka, gĩtũngũrũ ciringi 15, na nĩ ekuga tondũ ira kĩragũrĩtwo 10, ici 5 twarire kũ? Kĩmere nao metĩkĩre gũkĩruta wĩra mũndũ ena gaciringi gake nĩ gaigai. Nĩ gaigai. Kaba mũndũ reke ngwĩre wĩna gaciringi gaku nĩ gaigai kidogo. Ĩĩ, wĩna ũrugarĩ. Kidogo. Ĩĩ, kidogo, tondũ na watumia nao nĩ metereire rĩrĩ kũheo mũno. Makĩgiragio gũthiĩ kũruta wĩra. Makĩgiragio gũthiĩ mũndũ agakũbutithia wĩra ũkerwo ĩhĩ thiĩ resign tigana na wĩra ũcio. Nĩ ndĩkũheage mũcara, ndĩrakwĩra ũheagwo mweri wa mbere wa kerĩ kerĩ ũkorio nyũmba nĩ ngũgũrĩire. Ciana nĩ ndĩragũthomithĩria. Cia kĩmbeca ũrenda. Nĩ cia kĩmbeca ũrenda. You see, no rĩrĩa wĩna tũthendi twaku baby top, atumia arĩa meragwo matige mawĩra, tigai gũcoka ũtiga kũruta wĩra. Ruta wĩra wĩna mbeca ciaku. Mũthuri ũcio hĩndĩ ĩrĩa oya kamwera oimagara na kũu athiĩ, ona no woe twana twaku ũtũtware oro hau green spot tũrĩe kanyama. Ndũkũrarĩra. Ndũkũrarĩra, kana ũtware twana twaku tũ swimming, kana mũikare na twana twaku muge ũmũthĩ nĩ ndĩramũrugĩra kagũkũ. No rĩu angĩgĩkorwo atĩ mũthuri acererwo baby top gũtarĩ cumbĩ, Nĩ ũguo. Nĩ ũguo irio ikũrĩo itarĩ cumbĩ, noguo nĩ gwĩkĩra nginya kĩhiko heho mũno, tondũ I believe kwanja icio ya mbeca kĩhiko-inĩ baby top rĩ nĩ ĩrehage gaigai mũno, tondũ wa rĩrĩ atumia nĩ metũ account twĩtagwo tũrĩa twa ũtukũ mũru. You see, no ũtukũ ũcio mũru no ũkaga wanarika kũratha atĩ ũigage gakiri kamwe 200 100 atĩ cia ũtukũ mũru, ũtukũ ũcio no ũrĩũka. And let me tell you, na nĩ njũĩ haha atumia nĩ mekũrehe thigithigi kana hiyo na athuri, gũtirĩ kĩndũ kĩega baby top ta rĩrĩa mũndũ ainũka ũkera mũthuri waku atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndathũkũma 5,000. Yes, nake agakwĩra na niĩ rĩ nĩ thũkũmire 2,000, twĩke atĩa? Na hau niho heho ya mbeca. Yanjagia gũthira tondũ ona ũngĩra mũthuri waku wĩna mirioni 10 rĩ, ataragĩgwĩtia ndwendũ cikia akaunti-inĩ yaku, no reke akoragwo na wathuri angĩ nĩ mĩitũ. Ũrothiĩ kũmwĩra wĩna mirioni 1, acibangagĩra, egũcibangĩra hau hau Baby Top. Ũkaigua rĩu ona hena kamũgũnda ngakĩ, ũkaigua ngakĩ he mũthuri ndakombete 19 2015 na nĩ arandindĩka mũno, ndĩna mbeca ciake 700. Gũkĩrĩ mũtumia wahikire, Baby Top, ndĩramũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno, ndĩrarigwo ngũmũteithia atĩa. Akĩhika arĩ na property ciake, arĩ na broti ciake 5, arĩ na maũndũ make, no rĩrĩa ahikire rĩ, mũthuri anjirie kũmwĩra, "Ĩ, reke twendie gaka tũgũre ngari." Ngari yagũrwo ĩkandĩkwo mũthuri, ona ti mũtumia. "Ĩhĩ, reke twethe gakari kangĩ tũgaikie Uber." Alipigwa wash wash. Alipigwa wash wash na bwana yake. Rĩu after mũthuri kũmenya rĩu mama ndĩrĩ ona kĩ, aranjia mũrera. Arambwaga. Arambwaga. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũmenye ona wathiĩ wendia, hakĩrĩ andũ mwandĩkanĩire, ũgũthiĩ wendie ũke na mbia ciothe mũcigayane. Koguo athuri onao nĩ matige wara. Ĩ wakora mũndũ ena kanyamũ gake rĩ, geria kũimbaimbia kanyamũ kau. Tiga gũkora mũndũ e point B ũmũtware point zero. Geria ũmũgucie ũmũkinyie point C, nĩgetha heho ĩno rĩ ĩthire. Rĩu mũthuri na hĩndĩ ĩyo ekirwo ũguo rĩ, ciarĩirwo nĩ ahiki. Mũthuri weekend ndonekaga, ĩ okaga mandĩ kĩroko na akoiga gũkũ nĩ gwakwa, ĩ gũtirĩ wenda gũthiĩ thiĩ, no nĩ aramenya mũtumia ũyũ rĩu nĩ atuĩka ngombo yake. Athuri nĩ matige kũingĩria atumia ũkombo-inĩ. Mũtumia ũcio menye nĩwe nyina wa ciana ciaku. Mũtumia ũcio nĩwe wendete, tondũ among many arĩa warĩ nao rĩ, na warĩ nao moimĩte gũkũ magakinya gwitũ maragwa, gũtirĩ stage ũtarĩ na mũhiki rĩ, no ũkĩrora ũkĩona ũrĩa wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũyũ rĩ, wacoka ningĩ athũka nĩkĩ? Wacoka wamũtua ngombo gwaku nĩkĩ? Mũtumia ti ngombo ona hanini. Mũtumia is your life partner, is she's your spouse. Na mũtumia nda he mũtumia ndĩreririe atĩrĩrĩ, akĩhe ũhoro wa gwake, ndĩramwĩra, we wahikirio nĩ prayer item, ti prayer partner. Yes, prayer item. Rĩu atũraga mahoya, "I scatter, I destroy," anga kĩ. No rĩu ũngĩgĩkora wahikirio nĩ prayer item rĩ, wethiĩ na mbere na kũhoya ĩ, Ngai ahota gũkũiguĩra tha. Nĩ wega ũgĩthiĩ kũhikia mũndũ rĩ, menyaga ũyũ ti prayer item, nĩ prayer partner. Mundu Baby Top mũngĩnyita noguo mwĩrani atĩrĩrĩ, hapa kuna mnyama tunataka kurarua. We nyitĩrĩra mwena ũyũ na niĩ nyitĩrĩre mwena ũyũ, nĩgetha tũtige kũingĩria heho. Heho ĩngĩ ĩingagĩra, Baby Top, nĩ ũhoro wa andũ megwĩtwo in-laws, tondũ acio nao nĩ ta andũ makoragwo na ngoma. Ona in-laws nĩ ta makoragwo manyuĩte bangi ĩkamathũkĩra. Matamanyuaga bangi njigũ, ona matietagĩrĩra yũme, ĩkoragwo ĩ njigũ. Ũkarora mũtumia arokaga kwa mũrũwe kĩroko, you see, kagũkũ mũkomaga atĩa? Rĩu arenda wĩke atĩa? You see, yani okaga oka ũiguage akiuga atĩrĩrĩ, mother-in-law, atĩ ũguo nĩguo rugagĩra mwanake wakwa icio ndekũrĩa, reke nyingĩ niĩ gwakwa ndangĩruga. Ĩĩ, niĩ gwakwa ndĩ apostle. Nĩ mũgeni wa witũ na nĩ no nginyanagia twĩkĩre mĩkakati. Koguo in-laws reke mamenye atĩrĩrĩ, atĩ you cannot marry your son. Aca. Yes. Your son ndangĩtuĩka mũthuri guo ona hanini. Mũtumia ũcio wahikio kũu rĩ, mũnengere gĩtĩo gĩake. Ũgacoka ũgakora rĩngĩ rĩ, angĩ mahikio magĩkora rĩrĩ, airĩtu ma independent maiyũrĩte kũu na ciana. Rĩu ũtuĩkaga ngombo yao, atĩ we ulikuja kukula mali ya brother yetu. No ũgĩthiĩ kwao, brother yao arĩ na mũbuto ũmwe wa ũhuraga ũtukũ nĩgetha one wa gũthiĩ wĩra. No tondũ ithuĩ atumia tũkoragwo tũkuĩte kibari rĩ, mũgĩgiginyana, mũgĩgiginyana, mũkĩgiginyana nginyanagia rĩu mũkĩanjia gũtherema. Rĩu ũiguaga, "Eh, okire kũrĩa indo cia my brother," na akĩhika kwanyu gũtirĩ kĩndũ kwarĩ. You see, wonage maroka gwathanĩra kũu, ũkarigwo atĩrĩrĩ, aroka gwathanĩra kũu etau i handũ ha gũ keep boundaries. Ũkamenya atĩrĩ, ũyũ nĩ mũtumia wa your brother, na tũtiramagiria macere, nĩ moke macere, no nĩ macere na mũbango, maikare makĩmenyaga atĩ rĩu kũu ti kwa your brother eika. Hapana, gũkũ ona mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa mũtumia. You see, ũkarora ũkona rĩngĩ ona mathainirwo aya, Baby Top, mũndũ oimire gĩcagi. Ona ndarakwĩra nĩ aroka, ũkĩinũka ũramũkora hau ahungurĩte kinya bedroom yaku. Gũkũ kamakomagĩra ma white, maya nĩ mahũragwo wega macuka. Rĩu ahungurĩte kinya nguo ciaku imwe rĩ, ũkũmũkora na burana yaku ekĩrĩte, tondũ aihungurire kũu andika gwĩka mess kũu. Ũkarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ũgĩkinya rĩ, mũrũwe agĩũka aramũria, "Kamami uma ũke he ngũkĩaga gũka nĩkĩ gĩũka kĩrĩ kwa mũriũ wakwa, gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria?" No rĩu ciugo icio iratemwo mũtumia ũrĩkũ? Ũrĩa. Ũrĩa nĩ mũtumia akainũka agakora kwĩna mũgeni, na angĩ matiũkaga marĩ aika, aoyaga atumia erĩ a itũra, oyaga erĩ a itũra. Mathiĩ mahoya. Mathiĩ mahoya. Kwa mũriũ. Kwa mũriũ, magoka kũu na matikuaga nguo, marakĩmenya nguo ciaku no cimaiganĩre. Megũka ũkaigua nguo ĩrĩa wokĩte nayo ndithemba ĩkũ nĩyo ndĩrenda. You see, magoka gũkũharas, magoka maka disposition mũtumia ũcio, ũkagĩa heho kũu atĩ ona ndũngĩaria. Ũkĩta imagine ũinũkĩte gwaku bebe top, ũgakora mũtumia nĩ imbo na ndũmũĩ wega, nĩwe wĩ riko agĩkanda cabaci cia kabagara, akiuga, "Niĩ nyendaga kũrĩa kabagara na nĩ gwaku." Ndiendaga mũtu ũngĩ. "Niĩ ndiendaga mũtu ũngĩ." Endaga kĩ? "Niĩ nyendaga kabagara." Kagũkũ mũgũraga mĩtu ĩrĩkũ? Ta tũmana kabagara yũke nĩ nyaciaraguo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ ũkũmwĩra atĩa? Na matingĩenda kwarĩrio. Angĩ mokaga bebe top ona nginya makiuga, "Gũkũ gwa mwanake wakwa nĩ ũgũthiĩ." Maingataga nginya aka a ciana. A ciana ciao. A ciana ciao. Ũkaingĩrio heho biũ baby top, kĩhiko gĩkaingĩra heho, mũndũ akarigagwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndahikirio nĩ nũ? Atĩ mũtumia ũcio aiguaga nĩ kũrathio ndithemba gĩcagi. Akarwara. Akarwara, akarwara, tondũ akinya kũu ningĩ ndakĩrĩ wa Nairobi, ndagĩũkire na ndwara iria cia Nairobi. Ii, na ĩna ndwara thaka mũno, by the way. Thank you. Very beautiful. You see, rĩu ta imagine ndwara ta icio wĩrĩtwo ũgathambie mũkũro wa thaburia. Nĩgũgĩthambia, no reke ndĩrutĩre gũthambia. Ĩĩ, rĩu gũthambia no rĩu ĩ. Ndũgũkĩnjatha ningĩ. Ĩĩ, one meragwo rĩu icio ndwara nĩ ũgũkĩrika maĩ-inĩ. Arugagĩra mũrũme atĩa? Arugagĩra mũrũme atĩa? Ĩgwĩthamba. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũrĩa tũĩ ũrĩa twĩthambaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa twĩthambaga. It's our own problem. It's our own problem. Tondũ ũrathambia mũriũ rĩ, Ĩni. Rĩu reke ndĩthambe ũrĩa ndĩthambaga. Ningĩ ona mũriũ ũngĩmũikia babu, o ũrĩa wĩthambaga Noguo ũkũmũthambia. ũkũmũthambia. Kwanza ũcio nĩ easier gũthambia. Athuri maĩ mambagĩrĩria kĩongo makaharũrũka. You see, rĩu ũkarora ũkona wathiĩ nginya gĩcagi ũtuĩkaga ngombo yao, ũkarigwo atĩrĩrĩ, maraingĩria heho. Na hĩndĩ ĩyo korwo kwĩna airĩtu mekuo rĩ, tũmĩrigo twa airĩtu ũkona tũkinyĩte haha gaku, ũragio nĩ ũgũkua igwa. Ii, nĩ kũrio ũragio, "We nĩ ũrakua igwa, ndũgĩthiĩ ũkoine, nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkua ndũma ũkenje?" You see? Gwĩkĩrwo heho. Ũgwĩkĩrwo heho baby top. Ihiko nĩ ciathiririe ũrugarĩ, na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũkanetĩkĩre external forces mekĩre heho, toto ũrĩa twaragia last time ũhoro wa aya twetaga ma ex. You see, angĩ nĩ ex mokaga gwĩkĩra kĩhiko gĩaku heho. Ndĩrakwĩra akahũragĩra mũthuri gwa thimũ thaa 6 hĩndĩ ĩrĩa mũrahiha mĩthabibũ. Karĩ gaturu. Ĩĩ, tamaka e mũrĩu hĩndĩ ĩyo ngoma ĩno, tondũ nĩ wakĩregire kũhikia rĩ, ndũkĩre mũkaguo nĩ niĩ ndĩrahũra. Mũrũguo nĩ marahingire thukuru, nĩ ũramũtwara gwa cũwe kana ũkũrenda athiĩ kũ? Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, O nĩ macerĩte na ex ĩno. Ĩni matiagĩciarĩte, no bata mũnene nĩ ekĩre nĩ hana ngoma. No ti ithuothe. Ĩ, ti ithuothe. Tondũ niĩ ndikĩhũraga. Ĩ, ona niĩ ndihũraga. Ti ithuothe, baby. Ndagĩkũrũkire na chifta. Ithuothe, ithuothe ũthiage atĩ atĩ mũndũ atũraga rĩrĩ Facebook akomentagĩra mũthuri guo lovely ngai matiganire na agagũtagi nĩgetha wone na nĩ matiganire. My handsome, warora my handsome wa mũtumia agakĩruturwo ma Kaingĩra heho. You see, mũtumia agakĩingĩra heho ĩ, na rĩu ũmenye rĩrĩ, we you are mature, ndũngĩrũa Facebook, ndũngĩthiĩ social media, no rĩu ũrarora nginya we ona mũthuri guo ũtamenyete nĩ aikirie Mbica. post mbica. Ũyũ akoragwo ikĩtie. Aui, akoragwo rĩu hau na agacĩa gwake, the father of my son. Kai. Na agacĩa. Share, share, share. Ii. Na agacĩa the father of my son, na agacoka kapini mbica ya mwana nĩgetha andũ mamenye, you see, na acoka kera tondũ rĩu matigĩ nĩ marĩ tũ FBI twao, wacoka ũkona rĩu kamati yake rĩ ĩkerwo atĩrĩrĩ, taingĩra kwa mama wone ũrĩa kĩraria, taingĩra wone kĩgĩire heho gĩkĩ, ngwĩkĩra heho nĩ gĩkũnjĩtĩkia, you see, na ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda, baby top, arenda tu o gũthũkia. Ona ndarenda kũhika. Ona ti kũhika arenda, no gũthũkia arenda, gũthũkia arenda, gwĩkĩra kĩhiko gĩkĩ heho, you see. And, wekĩra mbica ũkaiga, "You resemble your son, you and your son, you look alike." Twin metagwo twins. Twins, you see. Rĩu ũkarora ũkona arenda tu o gwĩkĩra kĩhiko gĩkĩ heho. Rĩu mũthuri nake akarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ niĩ ngũmwĩka atĩa? Na wathuri amwe rĩ makagĩra atumia ao heho, they don't know how to defend their wives. Yes, ũrarora ũiguage niĩ mbara ta icio ndingĩrũa. Cia Rũai, wana. Cia wana, rũai o kũrĩa mũgaitanĩrĩra. Ndikwenda ũhoro wa mbara ciaka. Ndikwenda one, ndikwenda ũhoro wa mbara ciaka. No rĩu ũyũ ũreta mũkaguo rĩ, ararumwo nĩ maex maku ũkirĩte, ĩ ararumwo nĩ maex maku ũkirĩte oro hau. Mũtumia ũyũ agagĩkĩrwo heho, you see, atĩ nginya thimũ ĩkĩhũrwo rĩ, amwe makoragwo mandĩkĩte, for example, korwo nĩ niĩ Apostle Joyce X rĩu, kana cĩvĩtwo X koguo rĩu rĩ, kana ngacĩvwo gathemba, rĩu mareciria nĩ chefu ũrahũra, you see. Ũkarora ũkona magekĩrwo heho mũno. Ona mũtumia, tondũ onao ti ega, defend your marriage. Ĩkĩra mĩgĩko ũrĩa kwagĩrĩire. Njĩrĩga kũigua Reverend Ben akiuga atĩrĩrĩ, na ndakenire mũno nderirwo nĩ Liz ũrĩa tũkoragwo nake kũrĩa Saturday, atĩ Reverend Ben oigire ũngĩkamenya kĩmũrũ kĩrĩa gĩthũkagia gĩthakagia mũrũme guo, cirũ kĩa mbathi ũkĩnyite haha, ũgĩthukathuke, ũkĩre cirũ ũtigane na mũrũme wakwa, atĩ gĩgũtigana nake gĩgũcoka atĩ kĩra mũthuri guoka wahikirie ngoma ĩkũngorete gũkũ kĩrabu-inĩ, ũthiĩ ũmũthukathuke ũmwĩre ngakũigua rĩngĩ tũ message tũu twandĩkaga ũtukũ, you see. Na wathuri nĩ manengere atumia ao gĩtĩo. Yes. We na nĩ nyendaga tũgathoma maandĩko, baby top, nĩgetha andũ matigecirie atĩrĩrĩ, atĩ apostle Ndeto icio arutire kĩongo. Ndeto ici arutire kĩongo thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu. Koherethu nĩ Ecclesiastes. Ecclesiastes. Hey, kĩu gĩkoima. Ecclesiastes. Ĩĩ. Yes. Kĩu gĩkwenda we. Kuma mboco-inĩ cia Nyandarua, Ai. mĩtambũrũko-inĩ ya kĩrĩma kĩa Aberdare. Koherethu 4 kuma mũhari wa 9, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, amu mũcara wa wĩra wao nĩ mwega. Verse number 10, tondũ ũmwe wao angĩgwa, ũcio ũngĩ nĩ amuoyaga, no mũndũ angĩgĩkorwo arĩ wiki rĩ, angĩgwa rĩ, ndarĩ mũndũ ũngĩmuoya. Verse number 10, verse number 11, hau nĩho ũhoro ũkirĩte. Ona ningĩ andũ erĩ makoma hamwe, mwathani agocwo arĩa makomaga hamwe, ningĩ andũ erĩ makoma hamwe Nĩ maiguithanagia ũrugarĩ, no mũndũ angĩkoma arĩ wiki rĩ, angĩiguithia ũrugarĩ atĩa? Ĩ, mũndũ angĩiguithia ũrugarĩ atĩa? Yes, koguo maandĩko maroiga atĩrĩ, bĩbĩto, atĩ andũ erĩ nĩ ega kũrĩ ũmwe, you see. No rĩu thĩna kũrĩ andũ mũthiaga nao kĩhiko-inĩ kũrũa mbara, makahana thigari iria icokagia moko na thutha. We tukũrwo, ĩ, we tukũrwo, makahana Daudi ũrĩa aheire mũndũ gwĩtwo Uria marũa ma gũthiĩ kũũragithio mbara-inĩ. Mandĩkĩirwo mũnene wa jeshi, akĩrwo ũige Uria harĩa mbara ĩcacĩire, aringwo. Aringwo. Na nĩma na Uria agĩkua marũa, death certificate yake innocently, agĩthiĩ akĩgũthwo. Erĩ mangĩkomania hamwe rĩ, na gũkomania ti gĩtanda, no gũkomania nĩ gwĩka maũndũ hamwe, gũkorwo mwĩ hamwe nĩgetha mũiguithanie ũrugarĩ, nĩgetha nake mũcukani rĩ age njĩra ya gũka. Defend each other, yes. Mwewe mũthuri, defend kĩhiko gĩaku. Ĩkĩra mĩgĩko, let there be boundaries. Ũkeraga mũndũ ũka mũno, no haha ndũngĩkĩ Ndũngĩkĩra. Haha ndũngĩkĩra. This is mahane mũrũthi. Njiguaga mũrũthi ũthugumaga all round, atĩ woka ũnungagĩra ũkamenya this is my territory. Na mũrũthi ũngĩgĩa ciana cia njamba, he handũ ĩkinyaga agacingata, tondũ mĩrũthi ĩrĩ ndĩngĩikara hamwe, aca. Koguo we wĩ mũthuri, protect your marriage. We wĩ mũtumia, protect your marriage. Ĩkĩra ũrugarĩ gwaku. Ti heho. Ona gũgĩtuĩka gũkĩrĩ kũmwona ũngĩakĩrĩria baby top, oi oi, ũgakoraga Ũtũraga winter. Ũkoraga winter. Koguo rĩ, nĩ wega mũndũ gwĩkĩra ũrugarĩ, yes. Wow. Yes. Tũgũkinya hau na nĩ wagithio nĩ DJ Soxy. Ah, nĩ ndageithĩka mũno. Tũhe namba ciaku cia thimũ, Apostle. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0711 0711 615 615 700. 700. Ĩ, na no wega gũkiuga onaniĩ ndigakĩandĩkagĩrwo thimũ thaa 6. 0711 615 700. Nĩ ũratũmĩrwo thaa 7. Eh, 7 ũiguage aki nilikuona na baby top, rĩu ũkarigwo. Hiyo story inakujia wapi? Eh, sasa hiyo story unashindwa saa 7 ya usiku, ati naweza kukuona aje? Aki nilikulike pasi rĩu rĩ, ũrĩa ũrakũra iki mĩaka rĩ, nĩ Stacy. Nĩ muchacho. Ĩ, nĩ mũcaco, ati uko na mtu, apostle. Na nĩ mũcaco. Na nĩ mũcaco. Tigũkĩona thahabu icio gĩkĩrĩte ngingo. Ici cia ngingo ira. Mũcaco ũkamenya haha ti oru. Mũkũrũ si mbaya. Akona kakitu. Mũkũrũ akoranda. Akona kakiru. Thank you mũno, Apostle. Thank you so Thank you. much. Nĩ mageca. Eh. Tũracokereria.